Nidakugeithia murata na muthikiriria wa rwiga romana mwathani agocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe tugithie na mbere kwaraniria kumaniriria na gwikira na inya kuhitukira rwiga romana. Uyu ni ndenda gukuririkania ni mwaka witu wa kuhingurirwo mirango na riu niwona mweri wa February ni wathira. Guoko kwa Ngai no gututongoretie ni twakuonire tukirugia mwaka January igithira February ni yathira. Wĩhokeku wa Ngai wa matu-inĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ no atukuĩte na torĩa nyendaga kuga njogu ndĩremagwo nĩ mũgongo wayo, ithuĩ twĩ mũgongo wa Ngai na ndangĩnogio nĩ ithuĩ no atukuĩte na tha ciake na wega wake irĩ oro hamwe na ithuĩ. Wiki ĩno nĩ tũkũgarũrĩra ũhoro ũrĩa tũkoretwo tũkĩaria tondũ nĩ tũkĩonete ũrĩa Ngai atũhingũragĩra mĩrango, no wiki ĩno ndĩrenda tũrore ũrĩa tũrehoka Ngai atũhingũrĩre mũrango wa politics kana ũteti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Uyu ni mwaka uria tugukorwo tugithurana na ni ndiramenya ni kuri na lot of politics irathie na mbere. Ni njui believers matiendaga muno horo wa politics na matiendaga maundu ta macio, no twi haha nigetha tumenye uria tungiteithia Ngai thiini wa politics, tondu Ngai ni ahinguraga mirango ya ciana ciake thiini wa politics. Ithe tigwa hingurire Mordecai murango mena Esiteri, ithe tigwa hingurire Danieli na aria angi tuthomaga thiini wa mandiko mirango. Riu ndenda tuurie atiriri twagirwo ni gwĩka atĩa rĩrĩa guoka maũndũ ma ũteti tuhana ta ciana cia Ngai. Mũbango wa Ngai na ciana ciake maũndũ-inĩ ma ũteti ũkoragwo ũhana atĩa? Ĩyo nĩyo topic ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ gĩothe, na reke ngwĩre ndirĩ haha nĩgetha ngwĩrwo support mwena mũna kana bage gũ-support mwena mũna. Aca, ndi haha nĩgetha ngwĩre mũbango wa Ngai kana muoroto wa Ngai kana wendi wa Ngai wĩgiĩ we na siasa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hana atĩa. Ũguo nĩguo ndĩrenda tũrore na ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwarĩria tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũtikahande mbeũ tukanacoka kwĩrira maũndũ marĩa twekire thutha-inĩ, tondũ twekire maũndũ Ngai atarĩ ho. No rikanĩra tugaga atĩ ũngĩaga Ngai mĩri-inĩ ndũkanamwethe matunda-inĩ, ndagakorwo kuo. Ngai ũrotũteithia na tuĩke wa gũtũteithia tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Hakwambĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndatũmbire nĩgetha tũgĩe na wĩyathi. Aca, Ngai atũmbire nĩgetha twathe. Na reke ngwĩre okorwo nĩ kũrĩ kĩndũ mandĩko marivuvaga around that topic, mũndũ kũgeria gwetha wĩyathi wake we mwene kinya kĩambĩrĩria nĩgetha aciari aitũ mahenio nĩ caitani, nĩ tondũ caitani amerire atĩ mũngĩrĩa mũtĩ ũrĩa mũrĩrwo mũtikarĩe mũngĩhana ta Ngai. Mũndũ nĩendaga gũkorwo akĩyatha hihi ta ũrĩa Ngai akoragwo hana, nĩendaga kwĩiganania na Ngai, and that was the beginning of our problem. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩhumo kĩa mathĩna marĩa tũkoragwo twĩ namo, na nikio Jesu riria okire okorwo nĩ harĩ ndũ arutire arutwo ake kũhoyaga na gwĩkĩra thĩinĩ nĩ atĩ ti wendi wakwa niĩ mwene no reke wendi waku wĩkĩke, tondũ Ngai ndatũmbire nĩgetha tũrũmagĩrĩre wendi witũ. Ngai ndatũmbire nĩgetha twĩkage ũrĩa tũkwenda. Aca, Ngai atũmbire nĩgetha tũmũteithagie na twĩkage ũrĩa ekwenda. Na reke ngwĩre tũhana ta andũ a Ngai nĩ kũrĩ choice ĩmwe tu twagĩrĩirwo nĩ kũmake thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩyo choice nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndagwĩtĩkĩra Mwathani ũtuĩke ta mũhonokia wakwa na Mwathani wakwa. Rĩrĩa wa make choice ya gwĩtĩkĩra Jesu Kristo ahana ta Mwathani waku, nĩ kuga atĩ choices ciaku ciothe thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩwe ũrĩgwathaga. Choice ĩrĩa ũrĩmĩkaga, njĩra ĩrĩa ũrĩthiaga, maũndũ marĩa ũrĩkaga, choices ciaku ciothe ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo choices cia Ngai. Uguo beginning point nĩ atĩ Ngai ndatũmbire tũtuĩke independent. Ngai atũmbire nĩgetha tũtũre tũmwĩhokaga kana tũtũre twĩ dependent nake. Na nĩnyendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ona ũngĩririkana mũgũnda wa Edeni rĩrĩa Ngai ombaga mũndũ kana rĩrĩa Ngai ombaga thĩ na igũrũ, rĩrĩa gwakinyire kũmba mĩmea na andũ, erire tĩri nĩ ũrehe mĩmea yothe ĩrĩa ĩkoragwo na mbeũ. Na reke ngwĩre mĩmea yothe nĩwe ĩgĩũka, biriganya, matunda na andũ iria ciothe wendete ikĩgĩa. Ngai rĩrĩa endire kũmba thamaki kana nyamũ cia maĩ-inĩ, athire maĩ nĩ marehe nyamũ cia mĩthemba yothe, na nĩcio icio tilapia na whales na andũ igĩũka. Nyatũta nyangumi na icio ciothe igĩũka. No rĩrĩa Ngai akinyire hakũmba mũndũ, akĩrora thĩ akĩona aca, ĩyo ti enough. Akĩrora maĩ akĩona aca, mau ti enough.
erorire we mwene akiuga reke tumbe mundu na muhianire witũ. Ngũririkania my brother na my sister atĩ ũngĩ-separate kana ũtigithanie mũmea na tĩri no gũkua ũkuaga. Ũngĩtigithania thamaki na maĩ no gũkua ĩkuaga. No ũngĩtigithania mũndũ na Ngai no gũkua akuaga, tondũ mũndũ akoragwo akuĩtwo nĩ Ngai. Mũndũ akoragwo akuĩtwo nĩ Ngai, kana na njĩra ĩngĩ okorwo nĩ kũrĩ dependency itũ kana mũtũrĩre witũ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa Ngai. Ndatũmbire nĩgetha twĩyathe, atũmbire nĩgetha atwathage. Na nĩkĩo arĩ wega ona tũkĩrora topic ĩno ya ũteti na ciana cia Ngai, twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, wiru ya Ngai rĩ, igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre witũ tũhana ta andũ a Ngai rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Kana nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka na nĩgetha tũtuĩke a gũkenia Ngai? Jesũ erire arutwo ake atĩrĩrĩ, reke thome ciugo icio thĩinĩ wa Maandĩko, ibuku rĩa Mathayo 16 kuma mũraini wa 24. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩra arutwo ake atĩrĩ, mũndũ o wothe ũngĩenda kũnũmĩrĩra no nginya erege we mwene, oye mũtharaba wake anũmĩrĩre. Gũkorwo mũndũ ũrĩa wothe wendaga kũhonokia muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, no ũrĩa wothe ũkorwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akaũhonokia. Ĩyo nĩyo beginning point itũ, tũhana ta ciana cia Ngai. No nginya tuoye mũtharaba witũ tũmũrũmĩrĩre. Nĩũĩ mũtharaba nĩkĩ? Ũũ nĩguo ndĩrenda Mwathani, no ti kwenda gwakwa, reke wendi waku wĩkĩke. Mwathani ndaigua ko wanjĩtĩkĩria, haha nĩho ingĩenda, no ti wendi wakwa, reke wendi waku wĩkĩke. That is what it means, kuoya mũtharaba waku, atĩ wĩ wili ni kũheana wiru yaku kũrĩ Ngai. Ũkera Mwathani, not my will. Tondũ reke ngwĩre, Ngai nĩ mũũgĩ gũgũkĩra. Ngai nĩ aramenya what is best for you and for your children in the future. Na angĩkorwo Ngai nĩ akũrerete rĩ, na agagũkinya hau ũkinyĩte rĩ, you can trust him in every area of our lives. He maũndũ tũngĩka na twĩthirime mũtino, tondũ tũtiamekire twĩ thĩinĩ wa Mwathani. Na maũndũ marĩa mothe twĩkaga nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩeterera na tũgĩcũthĩrĩria Ngai nĩgetha atũtongorie na atuĩke wa gũtũhotanĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na topic ĩno, nĩ ndĩrenda ũririkane ũndũ wa mbere atĩ niĩ ndirakwĩra gũsupport mwena ũyũ kana nĩ ũrĩkũ ũtegũsupport. Aca, ndĩ haha nĩgetha ingĩka ũndũ ngũteithie ũkorwo wĩ mwena wa Ngai, ũkorwo wĩ mwena wa Ngai, ũkorwo ũkĩmenyaga atĩ decision ĩrĩa ngũmĩki, mĩario ĩrĩa ngwaria, emotions iria ngwentertain, nĩ ngakorwo ndĩ na Ngai ana ta follow back yakwa maũndũ maya mothe mathira. Nĩkĩo twĩ haha, believers and politics. Wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Guoka maũndũ ma ũteti nĩgetha tumenye atĩ Ngai nĩ interested na decision citũ, Ngai nĩ interested na emotion citũ, na Ngai nĩ aratwatha tuoye mũtharaba witũ wake twĩke atĩa? Tũmũrũmĩrĩre. Twenda gũtũũria mĩoyo itũ. Mĩoyo itũ nĩkĩ? We want to have our way, nĩ tũkorwo nĩyo. No tungĩte mĩoyo itũ, if we submit our ways to him, nĩ tũkũmĩtũũria, tondũ maandĩko ma Ngai maratwĩra ndatũmbire nĩgetha tũtuĩke independent, atũmbire tũtũũre tũrĩ dependent on him. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ ndwatũmbire nĩgetha twĩyathe, watũmbire nĩgetha ũtwathe. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũtongoria waku na tha ciaku ikoretwo rĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mwaka, na rĩu nĩ twarĩkia mweri wa February mwaka ũyũ wa 2022. Nĩ tũgũgũtĩa na tũgũcokerie ngatho nĩ guoko gwaku kwa ũhotani kũrĩa gũkoretwo kũrĩ hamwe na ithuĩ, gũgatũrũĩrĩra na ũgatuĩka maũndũ manene Mwathani. Na rĩu ona tũgĩthiĩ na mbere na topic ya kiumia gĩkĩ, ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwetha guoko gwaku igũrũ rĩgiĩ maũndũ ma ũteti. Nĩ twahoya ũtũhe ũũgĩ, tũgĩe na roho waku mũtheru ũtũtongorie, na nĩgetha maũndũ marĩa tũngĩthoma matuĩke mĩthingi ya decision iria tũkũmĩki, na to ũguo matukũ-inĩ ma future nĩ tũgahota kũrũgama na tuge twarĩ mwena wa Ngai. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩra na gũtũmĩra kiugo gĩaku, twerekeria moko-inĩ maku thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia, amen, amen. Andũ a Ngai magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ũhoro wa ũteti? Tuona mũthenya wa mbere kana ũmũthĩ tuona atĩa? Not my will, let your will be done. No nginya tũheane wiru itũ yothe kũrĩ Ngai, na twĩtĩkĩre Ngai atwathe igũrũ rĩgiĩ feelings citũ, emotions citũ na choices citũ ciĩgiĩ maũndũ ma siasa. Ngai akũrathime. Tũgĩthiĩ na mbere na topic mũthenya wa rũciũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitana hamwe na niĩ Patrick Ibũrũ. Ngai akũrathime my brother. Nĩ ndacokia ngatho. Ngai agwĩke wega na gũtuge asante sana. Rathimwo nĩ Ngai.